Kiharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa St Joseph the Waka mwena wa Gatanga nĩkuo ikundi ici ciĩyumĩrĩtie kwamũkĩra mbeca cia andũ ethĩ ĩta njĩra ya gũciteithĩrĩria kwandandũra tabarĩra ciao na gũciteithĩrĩria kwambĩrĩria biacara nini. Ũmũthĩ guo njũkĩte haha, niĩ njũkĩte kũiyĩra ciringi 500,000, ndambĩrĩire 50,000, ngĩũka 100, njũkĩte ndĩhĩte. Na no nyende kwĩra ayuthi, mbeca ici cikuona mbeca nĩ nyingĩ. Ithuĩ twanjire kũnyita tũkaruta 200 nginya harĩa twakinyire handũ tũngĩhota ku qualify ku apply mbeca ici. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ, mũigana wa ciringi mirioni 5 nĩguo iheanĩtwo kũrĩ ikundi ngũrani, mbeca iria icokagio hatarĩ maciaro. Nĩ tũramahe mbeca cia kũhota kũmateithia, na no nyende kuga gũkũ gwitũ Gatanga anake nĩ metĩkĩrĩte na airĩtu arĩa mena ikundi na nĩ metĩkĩrĩte gwĩteithia. To kwamũkĩra mbeca tu, hĩndĩ andũ ethĩ no magĩte na mweke wa gũthomithio ciĩgiĩ wonjoria na biacara, gũkũ rĩtana rĩa andũ angĩ kũnyitana marĩ ikundi rĩgĩikio, amu thirikari ĩrĩ na mbeca nyingĩ cia kũhe ikundi handũ ha kũhe andũ kĩũmbe. No nyende ku encourage youth, mwaheo mbeca mũkarĩha nĩguo tũhote kũhe youth arĩa mangĩ. Gĩkundi kĩaheo 100,000 macokagia cirio 100,000 na makaheo grace period ya mĩeri 3, macoka makaheo mĩeri 12 ya gũkorwo makĩrĩha mbeca icio. Kĩmwe kĩa ikundi iria citeithĩkĩte na 100,000 nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa ngũrũkũ, na tabarĩra yakĩo nĩ ya ũrĩithia wa ngũrũwe. Tũrenda kwanjia kũiga ngũkũ. For now twanjĩtie na ngũrũwe tuone ũrĩa cigũtũtwara, but in the near future nĩ tũgũkũra. Twĩna ngũrũwe cigana ũna, hena karĩa kanini, twĩna 2 cina mbegũ, hena ĩno na hena ĩngĩ harĩa, ĩno ĩna mĩeri 2 na wiki 2 ĩrorete wiki ya 3. Marauga manyitanire ta andũ ethĩ matekũmenya ona nĩ kũrĩ mbeca iheanagwo, na rĩu matingĩrira amu marĩ na kĩoneki kĩnene gĩa gwĩkũria. Tũramenya youth funds nĩ cigũkorwo mbeca icio nĩ cigũtũteithia mũno, na tũgacokia ngatho nĩ thirikari ya mũhecimiwa witũ athiĩ na mbere kũnyitĩrĩra andũ ethĩ mũno. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mbeca ici cia mbeũ njĩthĩ ikoretwo ikĩgarũra mĩtũrĩre ya aingĩ gũkũ matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.